Thutha wa gwithirania iheo ciao iharo-inĩ, rĩu athaki mamũrĩkĩte ũteti hihi makĩgeria kuona kana ihenya rĩrĩ nĩ mekũhotana narĩo. Elijah Lagat, muhotani wa mahenya ma marathon ma Boston mwaka wa 2016, niwe wacamire ũteti mbere na agĩtuĩka mũmbunge wa Emgwen. Lagat arũmĩrĩirwo bunge-inĩ nĩ Wesley Korir. Rĩu ateng'eri Wilfred Bungei na Wilson Kipsang onao nĩ monanĩtie mĩito ya kũingĩra ũteti-inĩ. Hakuhĩ na mũciĩ, njorua ya mahenya ma Olympics Henry Wanyuike onake nĩeikĩtie kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Mamwe ma maũndũ marĩa Wanyuike akoretwo agĩkuruhania namo kũhetũkĩra gĩkundi gĩake gĩa kũheana ũteithio nĩ gũcerera ciana macukuru-inĩ arĩ ta njĩra ya kũmomĩrĩria na kũmahe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Na thutha wake gũkorwo arĩ MCA mwamũre kaunti-inĩ ya Kiambu, Wanyuike ũrĩa ũkoragwo na wathe wa maitho arauga arona ta aiganĩte kũng'ethanĩra na aruna ake kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ. Kũringana na ũhoti ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo na gũkorwo hana ũũ-rĩ, na ũrĩa andũ a gũkũ manyitagia na njĩra nene-rĩ, ngona nĩ hotete gũkorwo thomete mĩaka ĩno ndĩrarĩ thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu, tondũ ndĩrakorwo ngĩrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe, na ngona ndĩrahota kũmatetera na njĩra ĩrĩa rĩu ngakĩona atĩ no hote gũkua mũrigo wa andũ aitũ a gũkũ gwitũ Gĩtarũ. Itanya rĩake arĩ kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ magathurwo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Ithuĩ tũratungatĩra mũingĩ ũmwe-rĩ, tũkorwo tũtarĩ na ngucanio na mbara nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka na andũ aitũ mateithĩke na njĩra nene. Hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ Wanyuike nayo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩahota kũnyitanĩria ũteti na gũteng'era atekũhinyĩrĩria mwena o wothe? No gwĩbanga wega tondũ nĩnjũĩ kũmanĩnji mathaa-rĩ, nĩ ngamba ngathondeka mathaa makwa ma training na mathaa marĩa mangĩ tondũ nderona nginya kũencourage andũ aitũ gũkorwo andũ me fit thĩinĩ wa nginya exercise tondũ ndingĩra gũtigithĩria. Wanyuike nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na ikundi itiganĩte o igeria-inĩ rĩa kuha mũingĩ ũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ tũrorete mweri-inĩ wa kanana. Nataka Gĩtarũ ikue ikukura mbere ndio sisi tutafaidika zaidi. Ũngĩ ũrahũranĩra gĩturwa gĩcigo-inĩ gĩa Central nĩ Leonard Gĩcerũ, ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Titagwo Gathoni wa Njihia.